Ndeto ile ciratukinyira guku ngenda-ini cia ukinyaniria mutumia wa keri wa Muigai wa Njoroge ugwitwo Queen STESY ni atigite andu mamakite guku ngenda-ini cia ukinyaniria thuthake gukiona mutumia wa mbere wa Muigai wa Njoroge agikorwo agikihoerwo ni mother in law wake na agikorwo agiikia miario miruru miruru hau thiini wa ndaini cia ukinyaniria na gukiuga mutumia wa mbere wa Muigai wa Njoroge ni aikaragwo ati akirihinga leu mashabiki ma Queen STESY oro hamwe na a Kenya aingi wikoro magitikania na ndeto ino ya Queen STESY. Oo ni ate ni thutha wa gwikorwo magika igongona riao inene muno na itanakiamba gukumenyithia uria Queen STESY akiandikite hau ngenda-ini ciake cia ukinyaniria enda kwihoya na gitio utuike wa gusubscribe na utuike wa kuhinya gakengere niguo twikumenyithia mohoro ri gwakaragwo uri wa mbere gukimamenya. Nijitako kamjoroka university. Igogona inene lirakihanikire kurea mwena waruiru. After thiku siga nona, thutha wa aini gukorwo magikinyia nane aini mitheba yothe. Nitwa ikoriro tukiona mutumia wa NJERÍ wa Muigai. Niwe urakire host wa igogona riri. Thini wa igogona riu ria mutumia wake wa mbere wa Muigai wa Njoroge riu ni turakionire nyina wa Muigai wa Njoroge akihoera NJERÍ Muigai riu akimuhoire na akimwira riu niwe agitigirwo muci tondu gukionania niwe mutumia uria mukuru thini wa muci ucio riu na ndeto ona ndikire hau o ne thutha wa mutumia wake riu kinyirio ndeto ni mashabiki nake riu ati ta uyu na ngakimukuti mother in law, thank you for the prayers. Ede ndumiriri ino ya murumiriri uyu wake gakienda kumuonia ati ni agikenire muno makiria ni gukiona mutumia uyu wa mbere ni akihoirwo ni nyina wa Muigai wa Njoroge ede nake Queen STESY ndanagicoka na thutha na ni gukimukuti uria akimucokeirie guku agakiamba gwitheka na kinyururi kinene muno makiria na ukiandika after prayers people should stop hypocrisy na koro Queen STESY ndagithiretie no arakira should stop hypocrisy murumiriri ungi nake ni ayumiritie na akihana taragitetera mutumia wa mbere wa Muigai wa Njoroge na u na akimwira na niguitwika wa gukimukuti uria akiugite your husband is hypocrite here. Thutha wa Queen STESY gukiona uria muthuri wake akiritwo Muigai wa Njoroge ati niwe ugikaragwo urihinga thiini wa kihiko kiao mari na NJERÍ wa Muigai riu ni athiite hau na gwitetera na ngakimukuti uria akiugite hypocrite agakigua thiina mitheko wish you to know a quarter of the story that habit of mine is true hero a man and half and strong man may the Lord protect and keep him safe for me. Itio na gatho cia mwanya muno. Niwe gutuika wa kurira video ino. Na iko ndu subscribe ite. Ndakwihoya na gatho cia gitio. Utuike wa gusubscribe. Na utuike wa kuhinya gakengere. Niguo tuwe kurehera mohoro ri. Ugakaragwo uri wa mbere ukimamenya. Nii njitagwo kamjoroka university. Santeni sana na tena karibuni.